Ndaraca ya Nithi yarugũririo na kwanjia kũhũthĩka mwaka wa 1985 na kwa ihinda rĩa mĩaka 40 ĩkoretwo ĩrĩ rũri rwa ruo na ikuũ iria cianahanĩka ndaraca-inĩ ĩyo. Kwa ihinda rĩa mĩaka 40 thirikari iria ikoretwo kuo ikoretwo ikĩgeria gwetha kĩhonia kĩa ndaraca ĩyo gũtarĩ ĩrĩ yakinyanĩria waki wayo. Rĩu President Ruto akiuga ihinda rĩa gũthika ruo rwa ndaraca ĩyo nĩ ikinyu, mũtaratara wa uheani wa kandarathi ũkĩanjia. Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza, inahitaji shilingi bilioni 7, ni pesa nyingi, lakini juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, lazima nitengeneze hiyo bridge. We are starting procurement ya Nithi Bridge tomorrow. Gwakwo werũ kwa ndaraca ĩyo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ekire kambĩini namo, akĩra ahũthĩri barabara ĩyo atĩ atuĩka president nĩ akamĩaka na njĩra ĩkanyihia ũgwati wayo. Na nimesema hiyo bridge lazima ikamilike kabla ya uchaguzi. Mimi sitaki kesi na nyinyi. Waki wayo nĩ ũgũthera mĩoyo mĩingĩ. Kenya ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa andũ aingĩ makuagĩra mĩtino-inĩ ya barabara. President nĩ athiĩte na mbere na kuuga ndekũnoga na ndegũtiga gũtabania mĩbango ĩrĩa ĩraguna mũingĩ ona akĩigagĩrĩrwo, akiuga egwĩka marĩa mothe matekirwo nĩ arĩa marĩ ho mbere yake. I have combined all my predecessors, you know. I have the courage of Jomo, I have the understanding of Moi, I have the education of Kibaki, and I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation. Nĩ akomithĩtie mũng'ethanĩro nĩ kũingĩrĩra thirikari ũtarĩ na kĩhonia, akiuga mũingĩ nĩguo ũgatua matua ma wĩra ũrĩa arutĩte. Hii kazi yote ambayo mimi nafanya kazi ngumu ni kwa sababu there has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. So I must do it. I must do all the difficult things that must be done in this country. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia mĩaka ĩrĩ tu gĩtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.